bururi 11 no reke thome muhari wa 1 na njoke thome Mika no reke nyambe thome njoke nguhe kiugo ngandiko marauga atiriri hindio ni kwari muthigari njamba muno wa kuma Gileadi wetagwo Jefitha. Jefitha ari murio wa mundu wanja mumaraya Gileadi ithe wa Jefitha. Gileadi ithe wa Jefitha ni agite ciana ingi cianake na mutumia wake. Anake ocio maigana ni maigatire Jefitha mucii gwa ithe. Mamwirire atiri nduri kindu ukagaya ithe witu tondu uri mundu uri wa mundu wanja ungi. Jefitha agikiurira ariu aithe agithie gutura bururi wa Tobu. Ari kou ni aguciriirie gikundi kia andu aria matari kiene nao ni matwaranaga nake. Matuko mathianga Amoni ni mathire kurwa na Israeli. Hindio atongoria bururi wa Gileadi magigithie kugira Jefitha kuma bururi wa Tobu. Mamukora makimwira atiri uka ugatutongorie nigetha tuhote kurwa na Amoni. No Jefitha akimacokeria atiri githe mutiamenire o nginya mugituma nyume kwa baba muragiuka kuri nie riu muri na thina niki. Nao makimucokeria atiri turoka kuri we tondu ni tukwenda utwarane na ithui tukarwe na Amoni na utuike mutongoria wa andu othe a Gileadi. Mwathani aroheo goci. Njitikiria thome Mika 7:8 o muhari ucio omwe nigetha hote riu kuhunjia. Mika 7 muhari wa 8 ruga atiriri thu ciakwa mutigathekerere ona ndagwa no ndiukira no nitugukira no ndiukira ringi twi nduma-ini na Mwathani ni egutuhe utheri. Thu ciakwa mutigathekerere. Ndumiriri yakwa ni huthu muthenya wa umuthi ndoka kuga atiriri ona ndagwa no ndiukira. Mundu uretwo Jefitha aciarirwo na mwana ndari na mahitia nigukora akorire aciarwo mucii no aciarwo mucii ithe akigia na ihe ingi. Ithe amuciarite na kuwa akimurehe na ithe nari na mutumia wake ihe ciake ciagimara ikimwira we nduri kindu ungigaya guku na ikimuingata. Na Jefitha akigwa na agituika toho. Mandiko marauga atiriri agithie kundu kuu kuretwa Tobu athie itura riu mandiko makauga akioyana na andu aria toho. Mundu urari na ithe mundu urari na kwao na muthuri tukoya horo wake haha ni muthuri wari na hinya. Ciana ici tirauga gutikuga muthini aciaritwo kundu kwina indo no ihe ciauga atiriri we uthie ndukuga tondu we mwana wa mumaraya. Na Jefitha akiingatwo agithie Tobu. Mandiko marauga atiriri agithie guikara kuri kiene. Uguo ni kuga Jefitha ni aguire na agituika kindu hatari mundu wari kundu kwari igai agituika mundu tari na njira. Ni kuri andu hi mamuona ondu agiko ni mamenyire kuri ariri githe matiathire kuo kumukora. Ni kuri andu hi mamuonaga na makauga tarororia na ihe cia ithe no makari maratwara tarororia na aria maciaranirwo nao no guikara maraikara mucii mwega tarororia. Uria ni mwanagirwo ni gukorwo ikarite wega. Ui Jefitha agithekererwo no matiamenyaga ati muthenya wa Ngai wa kumurwirira tamaka no ire kinya. Tokorwo mwari wa ithe witu wi mucii tokona ni uthekereirwo nduri mundu ngigutwara handu Valentine no ni kuri muthenya wa Ngai no uri gukinyira thiini wa ritwa ria Jesu. Tokorwo maitu wi mucii tokorwo ciana nacio ona ititinda igikurora no gia na hinya ni kuri muthenya wa Ngai no uri ririkanwo. Tokorwo nayo hana Jefitha piu ona ni waingatirwo ona ibaba wanyu agikua kana maitu wanyu agikua no githinikanio no ndoka gukwira atiriri Ngai witu no ariririkana. Na riria gwathire uguo ri Ngai kugie ba Ngai agituma kugie thina ucio wothe nyonaga Ngai aurekereirie nigetha honokie Jefitha. Ngai guke kiundu kinya family-ini iyo kinya kou urutagira kinya kou uthomaga kanitha uikanitio no gathinikanio
kiundu nigetha acio maguikanetie moke gugutharia magigithie gucaria Jefitha. Na ria mathire gucaria Jefitha ri, Jefitha akimoria atiriri, igithe tinywe mwanyingatire, riu no ngoro ni nguka ndigukoria murenda, ngukoria ndiroiga. Mwathani aroheo goci. Ni kuri Ngai wa ihinda ria keri, ndukae gukua ngoro ni undu wa maundu maria uragerera. Ni kuri Ngai wa ihinda ria keri, ndukone to kwigera ngero. Ni kuri Ngai uhotanagira andu, ndukone to tari na rucio kana gautari mundu ungikwenda. To muthenya wa wendo ni ingi maikaraga na stress, makoragia nie kari ki, ona ni kuri uremirwo ni guthie kanitha tondu no tondu kireria takeigwe kigo kia Ngai. Ngai wa Jefitha ni agugukinyaniria, Ngai wa Jefitha ni agukuruire, ni agugucokeria ihinda ria keri. Ni togwa no riukira. Mika 7 yugaga atiriri, tho ciakwa tigathekerere ona riukira. Mundu wa Ngai ona wagwa no riukira. Ni kuri Ngai ukiragia andu. Ndatangatha guoko kwa Ngai gugukiria kuma gitanda-ini kiu kia murimu. Ndatangatha guoko kwa Ngai gugukiria kuma thina ucio uragerera wa kihiko. Ndatangatha kiugo Ngai gigukiria bare uragerera kuma kwi muthuri. Ndatangatha guoko kwa Ngai kuu maandiko maroiga ati ona ndagwa kira. Ni kuri guoko kwa Ngai kuria gukiragia andu, tiga kumaka. Ni kuri guoko kwa Ngai kuria kwahotanire Jefitha. Ona ndagwa no ndiukira. Inyue mundaragira matuko, ona ndagwa no ndiukira. Maandiko maugaga atiriri ati ona ndagerera nduma-ini, Ngai no arirehe utheri. Kiugo kiria ndarehe umuthi muthenya wa wendo ni undu wa wendo wa Jesu Kristo, ni undu wa wendo wa Ngai witu agituhe Jesu Kristo. Ni turi na mwihoko tondu Ngai ni endire kirindi agituhe Kristo wa Ngai nigetha tugie na mwihoko. Thu ciakwa ngwenda kumwira mutigathekerere, ona ndagwa no ndiukira, ona ndagerera nduma-ini Ngai no arindehera utheri. Ndugagikue ngoro, wihoke Ngai. Amen. Amen. Apostle Peter Wainaina Niguo. kubatana ya Blessed Home Ministry wagige. Niguo. Na mundu kigo kiega muno. Amen. Tucieko mutikagenerere Niguo. ndagwa. No ndiukira. No ndiukira ringi. Niguo. That is the word of the day. Na Ngai ndiye gutwarahura. Amen. Roria kuria kanitha wimwe na uriku. Hale wagige. Kanitha witu witagwo Blessed Hope Ministries wa Ngigi. No ngiko wi hakuhi wetiga guikara nyumba uka tuthome. Twi hakuhi na St Anne's Hospital hau next. Na ni kundu kwega kwina Ngai na woka ni ugukena na wigue kigo kia Ngai. Ni ngoragwo kuo every Wednesday ugienda kunyona no uke na nigetha tuhoe na Ngai agwike wega kabisa. Amen. Ndio tuhoere tuna second igire tuhoere mwiroreri. Na ni ngwirire ni ndirathie handu. Na ni unjirie ni urathi handu. Andu mauga atungatiri tutiagirirwo ni Valentine. Ni umuthi ndirenda kumera ni ndiratwara mundu wakwa out. Ndamutwara kundu gwitagwo Kirimo Hotel. Hau niho turathie tondu niho tubangite na hunjia angi ta mugwanja couples. No ru tugugiuka tukahinguria couples ciothe moke nigetha tukenanire. Very true. Ni bas mundu ngikienda ona no akigingire thiini wa Facebook yaku for more details. Peter Wainaina na ningi no ngikuhe namba kabisa kabisa. Tuhoere second imwe niguo tucoke tukirikirira. Mwathani Ngai wa kitio ni ndakunenehia tondu ni wariria endwa aku, ona nie no wanjariria gatagati-ini kau ati Ngai ona ndagwa no ndiukira ringi. Ni kuri andu Mwathani marakua mwihoko ni undu wa maundu mamatiganite, no ni waria oguo wokiririe Jefitha. Mwathani Ngai o kanua karia kamuingatite gagithie kumwetha. Ngai ndaguthaitha mundu uthikiriirie Jehova uromukiria ringi, uromunengereria guoko gwaku Ngai. Wanakura ingi Mwathani, wanaruta andu aingi Mwathani thina-ini. Hindi ria Danieli ikirio irima ria miruthi matioi no ukire ringi, no we Ngai wa Danieli ukiruta Danieli irima-ini. Hindi ya Shadrach, Meshach na Abednego Ngai maikirio mwaki-ini, andu matioi no rikura ringi, no we Ngai ukimakura. Ni ndagutia tondu ni njui mundu rathikirire kumuteithia. Ndahoera session ino Mwathani ya kameme Ngai uruthi na mbere kumitheremia ni undu wa wira munene iraruta. Ndahoera bururi witu, muthamaki witu Ngai, Jehova Ngai the witu, ureke bururi witu urugame na wihande maundu-ini mothe, kibiashara, kugie thayu
mwega na tugie na freedom nene mwathani teno tuhetwo ya kuhunjia kiugo kia Ngai ni twagutia mwathani tuike wega muthenya wa umuthi tugitire no tumenyerere thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Nitwacokia ngatho muno apostle nitugwa gutucera na gutuhe kiugo gia gutumiriria na ni mwihoko wakwa ati mwiroreri wa Kameme hau ikarite ni womiririo na ni wakigua ati ona hunjia ni maragithie Valentine koguo ndugagikara nyumba thaa 8 twara mwendo waku handu onako muthi handu mugure kigwa muhihinye muigue cama wa kigwa mugage wendo toyo kigwa andu ni menda ni wendo wa Ngai kabisa no ni wega muno gukimenyerera ningi niguo tigagithukie maundu mega ni undu wa muthenya niguo twike wega Ngai aturathime tokohe mundu ngienda hihi ndimuhoere niguo okay sawa ungienda hihi tuhoe nawe no oe namba yakwa 0721671056 no koragerera mahinda mau ndoiga mau withi 0721671056 no tuhoe na Ngai aguteithie kabisa. God bless you. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV turenda gucokia ngatho ni tondu wa gutikira guthie na mbere gututhikiriria thiini wa tabarira ya gukunguia tuguko na kijana msafi the scratch master etagwo DJ MacD na ne gukorwo agiuka but in the meantime ndenda kunena ciringi 30,000 no gukorwo wikarite hu ukoria atiriri kai Ngai wariganirwo neni Ngai ni akuririkanite ni tondu ndina 30,000 haha ndenda kunengera mundu na kire wagirirwo ni gwika ni kuingira thiini wa M-Pesa yaku M-Pesa pay bill ririkana M-Pesa pay bill M-Pesa pay bill yaku no hote kuingira hau andike 696924 account name wandike kiugo Kameme utume ciringi igana rimwe ucoke weterere ciringi 30,000 tukorwo tugikunengereria guku gwa Kameme. Pay bill number ni 696924 na thiini wa account name wandike Kameme utume ciringi igana wona ciringi 3,000 nigetha wambararie biashara yaku thiini wa Kuza Bees kuma guku gwa Kameme TV. But in the meantime leo tukicokereria kule mwena-ini wa DJ MacD naona umejihami kujihami leo ri ka Valentine kega by the way ine kega we muthenya muthenya umwe very special the second anniversary ya my dad okay ini kuma a pass atotiga ikaundu kega muno by the way ruko ni njamba no akiona atigire ni ruko Valentine kahana atia mathira kire hau arioho dia kimush happy Valentine happy Valentine ino wa MacD na ina kairi tugaciarirwo muthenya wa umuthi getagwo Joy happy birthday Joy Bwexe happy birthday karakinya miaka nigukwira but in the meantime tucoke rwimbo-ini moko-ini ma DJ MacD mwenyewe kau niwe wetia The Scratch Master DJ MacD.